story zito ya kiumia giki kana maundu maria Ngai aragayana na ithuĩ kiumia giki ni mutaratara wa gukora ati ni turererwo ihinda ria keri na kana season ya Ngai gucokio ni tondu Ngai ni ari na bata na ithuĩ. Haya twathi haria kenda. That is atirereri bũrũri kana Judges 15. Samson kuhota Afilisti na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo Afilisti magĩũka magĩaka kambi bũrũri-inĩ wa Juda na magĩtharĩkĩra itũra rĩa Lehi, nao andũ a Juda magĩkĩmoria atĩrĩrĩ, mũratũtharĩkĩra nĩkĩ? Nao magĩcokia atĩrĩrĩ, tũrokire kũnyita Samsoni tũkamwĩke o ta ũrĩa nake aratwĩkire. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, andũ 3,000 kuma Juda magĩthiĩ ngurunga-inĩ ĩyo yarĩ Etamu makĩra Samsoni atĩrĩrĩ, ĩkaĩ ũtoĩ atĩ Afilisti nĩo maratwatha? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũtwĩkĩte? Nake akĩmacokeria atĩrĩrĩ, ndamekire oro ta ũrĩa nao manjĩkire. Nao rĩ makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, tũkĩte gũkũ tũkuohe nĩguo tũkũneane kũrĩo. Samsoni akĩmera atĩrĩrĩ, mwĩhĩtei atĩ mũtikũnjũraga arĩ inyuĩ. Nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩma ithuĩ rĩ ehe no gũkuoha tũgũkuoha tũkũneane kũrĩo, ithuĩ tũtigũkũraga. Magĩkĩmuoha na mĩkanda ĩrĩ ĩtarĩ mĩhũthĩre magĩkĩmĩruta kũu ngurunga-inĩ. Makinya Lehi Afilisti magĩũka matengerete na kũrĩ we makiugagĩrĩria. Ihinda oro rĩu roho wa Mwathani rĩ ũkĩmũnyita agĩtuanga mĩkanda ĩrĩa ohetwo nayo moko o ta ĩno yarĩ mĩcine na mwaki. Agĩcoka akĩona ihinda rĩa rũthĩa rwa ndigiri ĩtakuĩte tene, akĩinamĩrĩra akĩruoya akĩũraga. Hareke tũcokere hau number 15 atĩ agĩcoka akĩona ihĩndĩ ũkururĩre hau rĩa rũthĩa rwa ndigiri, the jawbone of a donkey, ĩtakuĩte tene, akĩinamĩrĩra akĩruoya akĩũraga andũ 1,000 naruo. Nĩ ũndũ ũcio Samsoni akĩina atĩrĩrĩ, na rũthĩa rwa ndigiri rĩ ndoragire andũ 1,000 na rũthĩa rwa ndigiri niĩ nĩ ndamaiganĩrĩire heva nĩ tondũ Ngai nĩ ahotanĩire. Arĩkia kũina ũguo rĩ agĩte ihĩndĩ rĩu rĩa rũthĩa, nakuo kũndũ kũu rĩ ũndũ ũcio wekirwo rĩ gũgĩtwo Ramathu Lehi. Thutha ũcio Samsoni akĩigua nyotie mũno, agĩgĩikarĩra kana agĩgĩkaĩra Mwathani nake rĩ agĩkĩmũhe maĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ wahe ũhotani mũnene ũguo, ũgũkĩreka ningĩ njũragwo nĩ nyota, nyitwo nĩ Afilisti acio matarĩ aruu. Nake Ngai rĩ agĩkĩhingũrania mwatũka warĩ kũu Lehi ũkiuma maĩ. Samsoni agĩkĩnyua maĩ macio agĩcokwo nĩ hinya. Koguo gĩthima kĩu gĩgĩtwo Hakore na nĩ kuuga atĩ mwĩtani gĩthima. Ona kĩthima kĩu nginyagia mũthenya ũmũthĩ gĩtagwo mwĩtani, kĩrĩ kuo Lehi nginyagia mũthenya ũmũthĩ. Samsoni nake nĩ athire na mbere na gũtongoria Israeli mĩaka 20 no na Afilisti magĩathanaga bũrũri-inĩ ũcio. Tuge rũcinĩ Ngai arathime kiugo gĩake na nĩtũgũcoka oro rĩu nĩgetha tũgĩthathaũre. Na mũno ngwenda ũthiĩ harĩ ũguo hai hĩndĩ rĩa ndigiri rĩrĩa tũragayanire mũthenya wa ira, na ngĩkorwo hihi tarĩngĩ ndũrarĩ hamwe na ithuĩ, na ũcoke ningĩ wĩikũrũke hau atĩ nĩ tondũ roho wa Mwathani nĩ amũnyitire number 14 na akĩhota gwĩka maũndũ maya. Season ya mbere nĩ kũrĩ andũ matararĩ na roho wa Mwathani, ĩndĩ rĩu nĩ ũkũmacokerera. Dr. Susan War, Mama Abdallah from Lamu, ona nginyagia Hussein kuma Isili. Aya othe nĩ arĩa mataiguaga rũthiomi rwa gĩkuũ kana matirwaragia no nĩ marũiguaga na magachuza atĩ no matige session ciao ciaragia thiomi ciao matũthikĩrĩrie. Special dedication and happy birthday. No,
At least ne joine harauga hanini ati ni marakogosha andu aku mwathani ni tondu wa maundu mario twikeire kana omekeire. Dr. Susan Ward, once again, thank you so much. Nitukwendete Elroy Children so mario tugataga. We wish you happy birthday na kumathe no watavarega ya rero ka. We value our fans. Enjoy and happy birthday once again. Ona ginyagia bishop waku mudo gweto Bishop Mwai wa Jesus Wina Ministry akidirikana gemena mushemani kure gomena waka Sarani Saturday na Friday yokete oro mwe nake gakwira happy birthday oni boyka tito honoka getoshoka getuhanage athani na uhonoki ushidira kwirire waku gagati tonga ni muru na kana besha ni njuru iyo ni ya kitambo reu ku ni twakurirwo twekondo gwa kumenya ati Jesu ni atonganagia na ni ekaga maundu mega na ni aheana gotonga wina ogitiri na wina thayo na wina gikeno ona ginyagia gakuheta riu ginya gucanja mukatago kungiona uria yuthie no eraina ya Safari Voices International no manyati kuokoka si kuboeka aratare mwithini wa YouTube channel mugiturira good morning asanteni sana ugitikira guthithini wa YouTube channel ite Inoro Radio no hote go subscribe Inoro FM no hote guthina na mbere na gutithikagiriria live hede ciothe riria turathie na mbere na gukorwo tugikumemerekeria ona ginyagia yare mataragia gikuyo magitwira ibu ongeza volume tusikize Inoro oguo niguo na maundu macio nitumendete othe na ningwiraga thiini watavarira kana thiini igongona ni Jesu na Roho Mutheru macio nimo magatutwara iguru maya magitigana namo tutayache huku jamani mwathani akarora we mwega ni ufuataga mawatho makwa wona ndagwita uteithie mundu ni witikaga ona maria mangihita rigi mwathani atwihokagira ni thaa 11:23 thank you rushini ruru ona ginya we orarikie guthi hari wo happy gwejeki ukiririkanaga ati umuthi ni mwisho wa mweri wahota gukorwo kihinga mwisho uyu wa mweri na kirathimo Bishop Mwangi ona ginya ndore magitikira guthi hari wo ha 5668989 metikire gwikira shirigi ko mwisho wa mweri no gugacokera mbeca cigathiururuka no guo cigathira mwathani turathime makiria ma bills turathime makiria ma roundabout bills mwathani bills cia gwicokera tuhe ginya utonga wa kuiga ona muthitho baba wa kuruini na maundu-ini maria turabatarania in Jesus mighty name we pray. Taya ni wana noro taya aya rushini ruru tuerere hari ugo haigi uhoro wigi season ya keri iria mwathani haroka kuhe andu ake ona gia kumaririkana na ginyagia kumeka maundu mega aya na agikorwo hitarigi nurari hamwe na ithuĩ muthenya wa ira ni turaririe uhoro wigi the jawbone hitarigi agikorwo kwanyu kanitha muhunjia na hunjia uhoro uyu revelation ikoragwo iri onjerwo ro muthenya Samson Jabane ne muno makiria ni arigitwo ni uria kuhoya mwathani na kirigwo hitarigi ni uria kumwira na nitureranire muthenya wa ira ati hindi iria Ngai ekuhuthira kindu gitagwo jawbone Ngai kana roho wa mwathani aratuhe uhoro wigie ugurio wigie atiriri giki ni kindu angihuthira gitangiciririo Samson mikadere ya muohete yari na hinya muno hona ginyagia kundu kuri yari ni kundu hitarigi ndangihotire gwikondu tondu andu meciritie hindi iria mamuoha na mikanda mamunena kuri wa Filistini mamunina orotoria hitarigi andu mena mathiri maku makirega gukuriha mareciria ati hau niho makuninire kana niho magwikitie kona ndungitherema Ngai ni ari na kindu kingiehithiire na hau thutha
orotore hitare geroshini mundu wikarete hau ogwa geciria tondu ni akuninira contract ino kana ni akuninira wira uyu kana ni akuhingira biashara mweno kana hitare nginya agiririria handu andikwo wira ona kana ka biashara urabataraga space handu ya gukombora dukoraguraga na goodwill handu urabataraga guthongerwo thoko kiendia hau jamaito wito ona nginya handu urabatara kwara mwariro waku mundu ciageciria tondu ni agucukanirira gwika njo ni akuhingira njira ni kuri na kindu ngai etigiirie gitagwo ihinde ria vuda ritiganirio hau ritagiciririo ni mundu kana rina bata ritagiciririo ni mundu kana no rirute wira kana no rihuthike no ihinde ria vuda roho wa mwathani aigira thiini wario ndaririkanio ribone roho wa ngai rwitagwo tukamukira hinya wona roho ka iguru ritu ni tondu rimwe ni twikaga maundu Charles gikunga witu tutari na hinya wa mwathani na maundu maya magakinya handu magaturituhira ni tondu roho wa mwathani ndariho nego ndakwire ni thikagiriria mundu gitwa Bishop TD Jakes muno makiria na ndungata ino ni tondu ni Black American na kogo kuria mari bururi-ini wa America ni mahuthagio muno tondu meragwo nyeuthi mungitwira atia kindu gitagwo racism mungitwira atia nete muratwira na hitari thiini wa kugera maundu mayari magakorwo nginya maigago thiini wa slums kana kuria kwa ricagi-ini andu matangithie no ndo no atumiria gie na ruo muno akiuria ngai ni nginya ritukaigana na ha niho ngai amuheire calling yake akimwira atiriri ni ngakwambararia na kinyagia thungu ya maramwika matharau guku mari guthikagiriria we mariukaga mahoere mabatithie na mariukaga nigetha marathire nigetha hote kumahingurira njira na ndimarathime umuthi bururi-ini wothe na thio the ndigwicire kwi mundu toy Bishop TD Jakes na akiuga atiriri hindi imwe ngimuthikiria akiuga atiriri rimwe ri hindi ria tureka maundu turi ikari marituhaga ni tondu tutinera mwathani ingira thiini wamo na handu twirega kuhunjirio hane Bishop Munturi rucini wa kuri ICK Kiambu na agitwira atiriri victory belongs to the Lord ithuĩ no kumwita tumwitaga na tugika maundu thiini wa Proverbs 16:1-2 tutari na ngai ni marituhaga na koguo hihi hindi ria mundu gitwo Samson aroririe ogwa kiona ni no nditwe mikande no ta imagine ati nginya hindi no nderira ni arikirie kumunyarira ni arikirie nginya Filistine mamwikire maundu maria mothe maramwika ni mamukurire maitho nginya njuiri na maundu mothe no still ngai ni amutigeirie hinya nigetha muhe ihinda ria keri ria gukora ati ni kuhota gutuaga mikande o nigetha hote gwika maundu maria ngai amenyete ati ni ukumeka na ni ukamahingia Samson utanakua handu haretu Samson ahetirie hanini ndaririkanire kwira ngai atiriri wahe hinya ihinda ria keri ndihotanire kuri thu ciakwa kana ndicihotere uririkane kunjiga muoyo no uririkane kuhe kahinda kangi ga gutherema na gutorania na kana gwika maundu mangi manene ona itari maithori no hote gwika maundu mangi manene tondu ngai ni amucokirie njuiri na ikimera ringi ruru ni thutwa heo second chance kana ihinda riri ria keri season ino ya ngai gutucokiria ratucokeria ri amen ni ngwenda tuhoe mwathani kindu kimwe ati ngai ni ugutuhe season ni gukorwo itari na mogwati itari hitari ngina kindu kiramifuata thutha wao season ino ngai ni ukureka ngai mwathani erekirire nginya hindi gaturirikie gwika maundu maria turabatara ni guthomithia ciana ona to guthomithia ciana ndukareke thirire hau ureke mwathani ethire nginya tuigite muthitho wa ukuru-ini season ile gutucokeria tondu ya mbere ngai ni ura acknowledge kana ni urauga ni ma ni watuhete tukihuthira uru no ino yakiri uracokia ngai uraugiria atiriri ira ati ukuhuthira kindu tutangeciria koguo hari andu nginya mekwandikwo kawira mundu akurora akarigo urokaga hau gwika atia ihita ringi niki wonaga hau but kawira kau gegukorwo ni tondu kena roho wa mwathani iguru riago gegukorwo kahana ihinde riri ria bunda ria gukorwo ati hita ringi tondu no konekane tagatangi kondu no tondu roho wa mwathani ni egukaingirira ri niko geguguteithia nginya kurikia guthomithia ciana icio gwaka gwika maundu maria mothe mundu eriragirie gukuthi tondu macio mothe ni mabata kugia nyumba njega kwihumba wega kuria wega ona nginyagia kuhota gwika maundu maria mothe wikagira ukehotithia na kaundu gaka kanini tu tondu gegukorwo na roho wa mwathani nginya thuri ria murari na pension kana mwaheirwo pension mukiria muthenya ira roho wa mwathani ramurire timothia wanyu tondu ina miaka 60-65 asha nduri urakura ati ngai no ahote nginyagia hau ugo warire pension igithira nginya mutumia gukiragira nyumba tondu akuragie he athire okiria ciothe Nairobi na Fatuma na Nyambura riu ni uroka ha gwikire atia niguo ati orona we ngai no akuhuthirire kindu kihana ihinde ria vuda kindu kihana ihinde ria vuda ngai arageria kuhena significance atiriri ni kindu tutangiciriria ni kindu hitari gitu tutangikirira maanani no tati roho wa mwathani ni okaiguru ria kiori nikiahotire guteithia Samson oragia andu makiri na makiri nginya gikinya kuinira mwathani akimura mwathani ndungindeithia kuraga maundu maya mothe na kana kuhotana ucoke unjurage na nyota koguo ni tukwira mwathani atiriri ni uratuhe ihinda ria keri na tondu no ugati uratuhe ideas kuri nginya ngai andu ekuhe ideas ihinda ria keri ni tondu taringia kuheire nduka town ukimianaga akoheire handu uguo gathoko gikananga airetu moka hau matiaguraga agikuhe matatu airetu othe cukuru matiari haga tondu moka hau amakuaga free tondu we dereva na ngari ni yaku
ugifutanio wira hau uguo na taringi ngari ni ya mwene no ihinda riri ria keri Ngai ni aragubundithia handabu ati ndugakua na buri ndukana ngaire twene maybe ginya kwi andu angime kuheo second chance yake hiko hana tari jobon andu angi hitari gime kuheo second chance thini wa maundu ma finances biashara maundu ma kanitha maundu ma kiroho ati ginya hitari Ngai no agucokereria tondu no ahonokokirwo no gucoka na thutha agutware kanitha andu othe mauhitukaga hau tondu no amafatika na makautharau no thini wa kanitha ucio ri ni kuhota gutonga ringi muno kiroho kana ugie na maundu mangi hihi andu marirora gugu magakuria Ngai wagarurukire kawathire kanitha ri kuoni andu kuria thiaga kanitha magicira hitari gime kanitha kinene kana ni bishop igweta kana mutungatiri igweta wa munye kuria thiaga makauga Ngai ni gukwi githima giki Ngai agitweta ihinde ria vunda tatiro ho mwathani umathini wa second season ino ri ni ugatherema makiria Samson hindi ria kurirwo maitho you can imagine urigwo ni uhoro wa Ngai ahotire kuruta wira munene kuguithania ginya thingo thu ciake ciothe cigikwira kuo no na ginyagia Samson tamaka hau no hwa kwirire mwathani ndakareke tukwire thini wa second season ito nike ndakura tugie na wisdom ya kuhoya otora turiga kugaya no horo igi Hezekia gikura tugie na wisdom ya kuhoya haya Samson yakiuraga andu aciothe umenye hindi ndo ari na njure ginya matanacemania na Kadelaila na hindi gigi kwira tuhoyage ihwa tukahoera ciana citu brothers aitu ciana citu ciana kete matikahikia Madelaila Delaila agioka muturire-ini waku okaga guthararia maundu maria mothe na agoka kuiya thiri ciaku ndie kana wanona nginya thuri moete tucungwa biashara cio maga macenjerie ciothe igathie mundu akoyaga cungwa na hau ugo Kadelaila agoka hitaringi akamuonia thiri cia maundu make uguo ugakora hitaringi muthuri urari na gikambuni kinene giathira na thiku imwe ciere-ini cia Delaila mundu urari na maundu manene ginya taya mareko matharau ni atumia tondu marire pension na ni mamutumia ena haki ya kurakara we muthuri wokire ukirira pension yaku yothe Nairobi mutumia ugu akurora karigo ri moyo tukwanjaniriria ku Charles Gikuga witu athuri aitu matikonane na Madelaila anake aitu matikana hikie Madelaila ciana iria turaciara ciana ke matikano na brother cito citikana hikie Madelaila kana Majezebel nigetha magatherema makahikie githemba kia Abigails makahikie githemba kia Deborah makahikie githemba kia Elizabeth na Maria ni tondu ni makahota gutherema Tabitha types ni makahota gutherema riu tucoke haha atiriri ati season ino ya mbere ri ni wakinyite muno ukiona tarwe wehe wira ucio kana contract yo kana ukiona tarwe wehe maundu macio wekaga niwe wonire hitari we yandikithia wira ucio niwe wonire tarwe wehe kihiko kiu kiega muno niwe wonire hitarwe niwe orendia nyama kima yothe niwe orauga thoko yakwa niwe orauga maundu macio mothe ukiona akiri ugi waku ari angi hitari ngi wathie waheo promotion yo ukiona akiri ramenya ni ndirari university ukiona githomo giaku na taringi hitaringi season yo tukiaga gwikira Ngai tukiriganirwo atiriri niwe tuhotithitie tukiriganirwo ni mwathani tugikiana Ngai Fatuma na Nyambura magioka korotia Fatuma gagioka gathiri uguo gai kuhengesha gagioka uguo hitaringi nginya ukiriganirwo ni warutaga makanitha ukirutaga hitaringi maundu maria mangi Ngai akwirite Papa Stella Ngai atwirire ati no akuhithire kaundu uguo gaguteithagia mwana wa ndigwa wi handu ili hali kirathimo giaku kihithitwo thiini wake ta Lazaro waku ri no Lazaro waku ni mundu ucio hatiririkite hakuhi nawe andu ngimathiaga gwetha Lazaro children's home na no wega akimathiaga gwetha Lazaro thiini wa jera no wega akimathiaga gwetha Lazaro kuri mutumia wa ndigwa kana arwaru mathibitari ni no wega no ta Lazaro waku nginya no akore mwiritu waku wa wira mwana kesho gutungatagira mugunda fundi ucorokaga gwaku mundu ucio urokaga hitaringi hau ugo nginya tandu amarigitire muheaga andu amukokoteni mundu ucio kaga ukaigwa murigo wa kumugurira irio gacoko kamura ndigutindagi kugurira ruta wira urute ili hali ndramenya ni kigeranio kia Lazaro waku na rimwe Lazaro waku to muhaka akorwo atarukirwo Lazaro ni mundu uria Ngai akuheaga murigo wake ukaigwaga mundu ucio tamwikiirio na nduraigwa thayo nduraigwa hitaringi maundu maku makinyaniria because it is a divine purpose ya Ngai Lazaro ni mateithagia mundu kwaga kuhia na aya hitaringi ni turerwa atiriri wana twacokirire twaheo second chance tukaririkana Lazaro ucio Ngai atureheire kaundu kau twekaga kanitha gutire hindi nginya anointing oil ingiagire itambaya cia hari uguo kanitha citingiagire tondu Ngai ni atuhete papa cio nigetha hote kumenyerera wira ucio atuhete yacoka rita ria keri ndugucoka gutwara arata Friday ukamaihũria hau ukamera chafua meza we ni gwikunya gutu ihinda ria keri rioka rigukorwo na roho wa mwathani no nawe mawatho na mitaratara ati ni ukuririkana wira uria Ngai akuhete mbere na tondu turia andu mekuheo ni ta nginya muthuri ucio thiete rita uthereme nginya gukira hindi ria wandikitwo wira andu moranagie uyu aratherema riria arakura andiginya taringi Ngai egukwandikithia wira handu mundu aurora ueroraga kambuni kau ndarona takangihota gukuriha makiri magana but ni tondu roho wa mwathani thiini
kaundu kawe gukuhega gukoroka hana ihinde ria vuda ni kuishiria kurioya ti Samson weshi divine idea ya mwathani roho wa Ngai igirire na tondu roho wa mwathani igirira handu ni ukwamukira hinya no gie na uhoro wigi uguorio negie na maumirira mega na maguta ma mwathani ya mbere wetongoretie wika ino ya keri iroketikira kwira mwathani ndigwitongoria tuguthie nawe nigetha nginyanire hote ya Filisti yakwa amathire na mareita hingitie in Jesus mighty name. Amen.